Nitocokeraria thiini wa taukiro ngatho cia mwanya ni guthii na mbere na kunyitania na ithuĩ mothe kira turarĩria ũhoro wakĩo nĩ mbeca iria ithiaga kũrĩa matũra-inĩ. Harĩ riboti irarekererio nĩ mũthũrimi wa kĩgĩna ofici ya Controller of Budget ikĩonania mũhũthĩrĩre wa mbeca thĩinĩ wa kaunti itiganĩte mwaka ũyũ kana mwaka ũcio wakorwo wahĩtũka wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023-2024. Tũroria ũhoro wĩgiĩ mahũthĩro ma mbeca, ũngania wa magoti, thabarĩ iria maabitha a kaunti ici makoretwo magĩthiĩ na nginya ũngania wa magoti. Nĩ ndagweta ũngania wa magoti, mathirĩ marĩa kaunti irĩ namo kũrĩ ene kandarathi matiganĩte. Haya, kũringana na watho wa kĩgĩna wa kũramata kĩgĩna oĩkaine ta Public Finance Management Act, watho ũcio nĩ wa mwaka wa 2012, PFM Act, ugĩte atĩrĩrĩ, harĩ mbeca iria ciothe cionganio nĩ thirikari nene kana nĩ thirikari cia kaunti, gĩcunjĩ kĩa 30 ciagĩrĩirwo gũkorwo igĩthiĩ harĩ ũthii wa na mbere, mĩtaratara ya ũkũria, mĩtaratara ya gũteithĩrĩria mũingĩ wa bũrũri ũcio kana wa kaunti icio. Tũrore kana kũrĩ kaunti ihingĩtie watho ũcio wa kĩgĩna na nĩ cigana itahingĩtie. Kaunti ya Nairobi mwaka mũhĩtũku wa kĩgĩna, mbeca iria ciahũthĩkire harĩ ũthii wa na mbere nĩ gĩcunjĩ kĩa 20% kĩa mbeca iria kaunti ya Nairobi yagairwo. Nĩ ũkuona kaunti iria ingĩ irũmĩrĩire hau nĩ ikinyĩtie gĩcunjĩ kĩa 30%. Kaunti ya Nakuru na nĩ ikĩrĩtie ikinye gĩcunjĩ kĩa 41.5%. Ũguo kaunti nyingĩ cia gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ ihĩtũkĩtie watho ũcio. Nĩ ũkũrora kaunti ya Embu, Tharaka Nithi nĩ ikĩrĩtie gĩcunjĩ kĩa 30%. Tũrore kaunti iria itahingĩtie watho ũcio wa PFM Act. Kaunti ya Nairobi nĩyo twakorwo twagwĩta hau. Kaunti ĩngĩ nĩ ya Bomet, Kakamega, Nyamira, West Pokot na nginya kaunti ya Makueni. Mĩtaratara ya ũthii wa na mbere thĩinĩ wa kaunti icio, kĩgĩna kĩrĩa kaunti icio igairwo gĩtikinyĩte gĩcunjĩ kĩa 30%. Tũrore ũngania wa magoti mwaka ũcio wa kĩgĩna kana wakorwo wathira wa kĩgĩna. Kaunti ĩkoragwo igĩthondekera kana ĩkĩhe itanya rĩa ũngania wa magoti. Ririkana kaunti yonaga mbeca maita merĩ, harĩ iria igayagwo kuma kũrĩ thirikari nene na nĩ harĩ iria kaunti ĩyũnganagĩria kũhĩtũkia magoti matiganĩte. Kĩrĩa tũrarongoreria nĩ magoti marĩa kaunti yo nyene ĩyũnganagĩria ĩrĩ igoti. Kaunti ya Nairobi nĩ ĩkĩrĩire itanya rĩa kũngania igoti rĩ mũigana wa ciringi bilioni 19.6, no iria cionganirio nĩ bilioni 12. Koguo yahingirie itanya rĩu na gĩcunjĩ kĩa 63. Kaunti ya Kiambu nayo ndĩahingirie itanya rĩayo ĩgĩkinya gĩcunjĩ kĩa 65.4% harĩ ũngania wa magoti. Kaunti ya Meru nayo taguo, ona gũtuĩka kaunti ya Meru yatigirie hanini na nĩ harĩ kaunti ikĩrĩtie nginya gĩcunjĩ kĩa 100 nĩtũgũkorwo tũgĩciona kahinda gatarĩ haraya. Kaunti ya Meru ĩgĩtigia hanini tu ĩkorwo ĩkĩhingĩria itanya rĩu rĩa ũngania wa magoti. Tũrore kaunti ingĩ itiganĩte. Kaunti ya Murang'a yatanyĩte kana yehete itanya rĩa gũkorwo ĩkĩũngania mũigana wa ciringi bilioni 1.1. Mwaka ũcio wa kĩgĩna nĩ yahotire kũngania ciringi bilioni 1.12. Koguo nĩ yahingire itanya rĩu na gĩcunjĩ kĩa 100%. Kaunti ya Nakuru yahingire na gĩcunjĩ kĩa 81%, ĩgĩtanya kũngania bilioni 4 no ikinye bilioni 3.3. Kaunti ya Nyandarua, na kaunti ya Nyandarua nĩ erigĩtie harĩ kaunti ciothe cia gĩcigo kĩa Mount Kenya harĩ ũngania wa magoti, gĩkinya gĩcunjĩ kĩa 42.1%. Yatanyĩte kũngania ciringi bilioni 1.2, no iria yahotire kũngania nĩ milioni 515. Ũngĩringithania na kaunti iria ingĩ tũrarongoreria haha nĩ ũkuona nĩyo ĩrĩ thutha mũno makĩria. Kaunti ya Kĩrĩnyaga onayo nĩ yakĩririe itanya rĩrĩa yeĩkĩrĩire, gĩtongorio nĩ Gavana Anne Waigũrũ, yakĩririe ũngania wa magoti na gĩcunjĩ kĩa 118. Koguo nĩ yakĩririe na gĩcunjĩ gĩa 18. Kaunti ya Nyeri nayo yũnganirie magoti na nginya magĩkĩrũka itanya rĩu. Kaunti ya Tharaka Nithi onayo yatigirie hanini gĩkinya gĩcunjĩ kĩa 92.6. Tũrore kaunti ya Laikipia yatanyĩtwo gũkorwo ĩkĩũngania bilioni 1.4, ĩgĩkinya ciringi bilioni 1. Koguo nĩ yakinyia kĩndũ gĩcunjĩ kĩa 70 hau ũguo. Ũngania wa magoti ndũrĩ wacoka rungu rwa thirikari na nginya rungu rwa thirikari cia kaunti harĩa warĩ mbere ya mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19. Koguo
waigua muno makiria taramu kigina kana utari wa mathabu makiuga utonga wa bururi nduri wacokereria kuma haria wahatĩrĩirio ni COVID-19 uri utonga wa bururi wa Kenya na nginya wothe thiini wa thi uhoro ucio ni wama angikorwo ungania wa magoti nduri wacoka haria wari nginya muthenya wa umuthi. Turore kaunti iria ikiritie matanya macio hari ungania wa magoti. Kaunti ya Garissa gicunjĩ kĩa 108, kaunti ya Kirinyaga nitwamegweta hau kabere, kaunti ya Lamu gicunjĩ kĩa 116, kaunti ya Murang'a nitwamegweta, Nyeri nayo nitwagweta. Turore kaunti ici igĩrĩ muno makiria. Kaunti ya Samburu ni kaunti iri kundu kumagaru, no itanya riria meikiririe magoti ni makiririe gicunjĩ kĩa 100 thiini wa kaunti. Kaunti ya Turkana ino ni etongoretie igikiria kana igikirukia itanya riayo ria kungania ungania wa magoti igikinya gicunjĩ kĩa 244. uguo ni kuga na njira nguhi kaunti ya Turkana mekwenda meyongerere ita mokoyo rugiuroka wa kigina meyongerere itanya riria marari nayo kindu maita ta meri kana matatu nigetha matige gukinya gicunjĩ giki. Ririkana ni ari kwina ungania wa magoti kuria thiini wa kaunti itiganite ikoragwo ri ngucanio gatagati ka andu aria maraikara thiini wa kaunti iyo. Thirikari ikimatirikiria makorwo makiriha magoti, aingi ao makiuga ti kurega maregete gukorwo makiriha magoti nigetha kaunti ikorwo ikihingia matanya macio, no maria magoti mendaga makorwo makiamukira mitaratara kana mibango ya uthii wa na mbere muno makiria haria marahurira biacara kana kuria maraikara kana makiamukira motungata maria maramukira kana iko mari biacara-ini hari motungata maria maraheana. Kaunti ya Vihiga nayo ni ikiritie na nginya kaunti ya Wajir. Haya, tume hau turore mathiri maria kaunti ici iri namo kuri aria manarutira kaunti ici wira na mathiri magomeire thirikari cia kaunti na makagomera nginya thirikari nene. Kaunti ya Kiambu ina mathiri ma ciringi bilioni 6.4. Ici ni mbeca iria itarihitwo aria othe mahetwo kandarathi ni thirikari ya kaunti ino ya Kiambu. Kaunti ciothe thiini wa bururi wa Kenya ciina mathiri. Kaunti ya Kiambu, Kirinyaga, Laikipia, Meru, Naikuru, kaunti ya Nyandarua, no kaunti ino ya Nairobi niyo ina thiri uria munene muno hari kaunti ciothe. 47 iri na thiri wa ciringi bilioni 118. Uguo ni kuga o kaunti ngikiamukira mbeca icoke itue itua ria kuriha mathiri mothe, kaunti ya Nairobi gutire mbeca ingitigwo nacio. Kaunti ya Nyeri ina thiri wa ciringi bilioni 7.3, Tharaka Nithi milioni 740 na kaunti ya Embu bilioni 1.8. Tume hau turori horo wigie mahuthiro ma thabari. Horo wigie thabari ni ukoretwo kiariririo muno thiini wa bururi wa Kenya kuma riria kwari na mirurungano guku bururi-ini mweri wa gatandatu. No riu hindi yo ni thirikari nene yatetagio. Reke turore thirikari cia kaunti horo wigie thabari na migendere uikaire atia. Kaunti ya Embu mwaka ucio wakorwo wathira wa kigina ri no ririkana thabari ikoragwo iri maita meri hari iria iratabanio guku bururi-ini na cia nja ya bururi. Cia guku bururi-ini mathiaga mikawa-ini itiganite, Mombatha, Naivasha ni kuri ngumo muno maabitha thirikari magithie gukorwo na cikaro kuu makiarĩrĩria maundu meho matiganite. Undu wa kumakania ni ati mbeca iria ihuthikaga hari thabari cia guku bururi-ini ikoragwo iri nyingi gukira guthie nja ya bururi. Turore hamwe tone kana horo ucio ni wama. Thabari cia guku bururi-ini kaunti ya Embu yahuthirire muigana wa ciringi milioni 133. Na twari horo wigi thabari thiini wa kaunti iratabanio ni honge igiri, ma MCA kana county assembly ya kaunti na wabici ya governor. To nginya akorwo ni governor we mwene, ni wabici yake, uguo ni kuga we mwene kana munini wake kana ma CEC maria andikite wira. Koguo kaunti ya Embu kwa muhiano mwaka ucio othe wa kigina yahuthirire muigana wa ciringi milioni 159. Kaunti ya Kiambu yahuthirire hakuhi ciringi nuthu bilioni ciakinyire muigana wa ciringi milioni 479 iri cia nanja na cia guku bururi-ini. No nginya haha thabari cia nanja itiakinyire nginya milioni 100. Cia guku bururi-ini ni milioni 388 ikigayanwo gatagati ka ofisi ya governor na ma MCA. Haya, kaunti ya Kirinyaga yahuthirire ciringi milioni 179. Origino wana thabari cia nanja ni gacunjĩ kanini muno ukiringithania na mbeca iria ihuthikite thiini wa thabari cia guku bururi-ini. Haya, ino ni kaunti ya Laikipia ikihuthira muigana wa ciringi milioni 184 iri cia guku bururi-ini
cia guku bururi ni milioni 133 na cia nja ya bururi ni milioni 51 ukinya hau tukinyite guciria maabitha ya monaga ari wegega gukorwo na micamani guku thiini wa bururi wa Kenya gukira guthie na nja. Kaunti ya Meru milioni 480 o ringi ningi cia na nja ikioya gicunje kinini tu cia guku bururi-ini thabari cia MCA na nginya ofisi ya governor makihuthira hakuhi nuthu bilioni ukorwo magithii mikawa-ini itiganite. Kaunti ya Murang'a ciringi milioni 355 o ringi ningi cia na nja ikioya gicunje kinini ukiringithania na cia guku bururi-ini kuri ikinyite milioni 271. Haya turore kaunti ya Nairobi. Kaunti ya Nairobi ni etongoreti ha niho uhoro kireire thabari cia guku bururi-ini ri. Kaunti ya Nairobi mwaka ucio wakorwo wathira wa kigina yahuthirire ciringi milioni 861 na cia na nja ikihuthira ciringi milioni 328. Mbeca icio ciothe iringanirwo ni bilioni 1.1 na thabari itiganite. Haya kaunti ya Nakuru nayo ni milioni 646 o ringi ningi thabari cia na nja ikioya gicunje kinini ukiringithania na cia guku bururi-ini kaunti-ini ya Nakuru ni makiria ya nuthu bilioni. Haya turore kaunti ya Nyandarua heka ndaitagwo James Mwangi tukona guku studio ni ya kaunti ine ya Nyandarua. Thabari cia kaunti-ini ya Nyandarua ciahuthiri mugana wa ciringi milioni 367 o ringi ningi thabari cia na nja no na gacunje karia kahuthikire ukiringithania na mbeca iria ciahuthikire thabari cia guku bururi-ini maabitha a kaunti ya Nyandarua. Kaunti ya Nyeri nayo ahuthiri ciringi milioni 378. Maabitha ya mathia mabururi-ini matiganite no mikawa ya guku thiini wa bururi nikuo MCA na ofisi ya governor hamwe na maabitha ake makoretwo magithie muno. Turikie na kaunti ya Tharaka Nithi no nayo huthirite ciringi milioni 174 cia na nja ire milioni 13 tu ukiringithania na cia guku bururi-ini milioni 161.3. Riboti ino yothe kana mohoro maya mothe ni kuringana na riboti ya muthurimi wa mahuthiro ma mbeca controller of budget na kuringana na watho wa gatiba athiriirwo akorwo akiheanaga mutaratara wa mahuthiro ma mbeca rungu rwa thirikari nene na nginya thirikari cia kaunti. Na mbeca ici ciothe ri ni nani nawe ni ithu turihaga ire igoti ikonganio ikagayanio igacoka ikahuthirwo na njira iyo jikano iganeire na maundu maria wona toikiria ona twacokereria tukumenyethi maria mangi turi namo. Tabarĩra-inĩ ya ng'ano cia nduthi